no kimenya tondũ mũtumia wakwa arĩ cukura rĩ na gũcukura gũtirĩ ũndũ mũritũ ona arĩ survivor rĩu nĩngĩacoke one mũthuri wake nĩaunĩka magũrũ rĩ aunĩka spinal cord rĩu akeyũria atĩrĩrĩ ati mazee ni wewe mazee ni wewe ni wewe kwa hivyo wewe sasa wewe umedate wewe umedate toniokire kiona fiu magũrũ nĩmeka atĩa nĩmaunĩka spinal cord demo nginya ngingo demo tondũ mũtumia ũngĩ wewe umedate nĩndahũrire thimũ yake yoirwo nĩ mũndũrũme mũndũrũme ũcio no wanjirie ciugo ici akĩingĩra kufa pole pole wewe wachana na sisi wewe mwanaume kufa pole pole wachana na sisi unaona ndĩ thibitarĩ-inĩ nĩnderwo kufa pole pole mũtumia ũcio nowe mwĩhoko wakwa ndirĩ na brother ndirĩ na sister ndirĩ na mũciari ingĩhota kũrĩrĩra ciugo icio ngwĩciria nĩ ciatũmire njigue ruo mũno na ndarĩrĩire mũno ndĩ thibitarĩ ndaugire mbu nyendĩ thibitarĩ-inĩ. We wĩna kĩroto gĩa kwĩgwatĩra nyũmba cia gũkomborithia ndũgatangĩke rĩngĩ nĩ tũrakwenderia ngoroba ya floor 5 harĩa barabara nene ya Thika Super Highway thutha wa Kenyatta University KU. Ngoroba ĩno ĩna mũigana wa unit 43 na ĩikarĩire mũgũnda wa fiti ya 70 by 30 na ndeto njega nĩ atĩ o mweri nyũmba ĩno ĩingagĩria makĩria ma ciringi 350,000. Nyũmba ĩno tũramĩendia ciringi mirioni 37 tu. Nĩguo kwĩgwatĩra nyũmba ĩno na ũhoro makĩria tũhũrĩre thimũ namba 0728 316 057 kana 0797 751 913. Wĩhĩke marigiti tene mboga itanahoha. Ngatho cia mwanya kũrĩ we mũrori wa Nili Digital, Castro Media hamwe na Kish wa Muthoni na ngũnyite ũgeni mũthenya wa ũmũthĩ kũrĩa tũkũreheire mũgeni wa mwanya na ũrĩa oĩkaine ta Pastor Israel Yohana. Arĩ na rũgano rwa mwanya rwa kĩeha na ngũtarĩrie kwa ndagĩka nini mũtũrĩre wake hihi nĩakĩgereire moritũ kũrĩa arĩ a street boy thutha ũcio agĩthiĩ Ngai akĩmuonekanĩra agĩtuĩka pastor no thutha ũcio agĩcoka akĩona mũtino wa barabara kũrĩa akorirwo akĩunĩka nginya spinal cord no kwa ihinda rĩu arĩ thĩna-inĩ ũcio nĩguo mwendwa wake kana mũtumia wake akorirwo akĩmũtiganĩria na akĩmũtigana ciugo cia ruo na tondũ pastor akĩrĩ haha ngwenda ngorwo ngĩmũhe kanya akorwo agĩtũtwara o ikinya gwa ikinya thĩinĩ wa mũtũrĩre wake kana thĩinĩ wa thabarĩ ĩyo na rĩu ndikĩrĩ na ũndũ ũngĩ tiga ndĩkĩmunyite ũgeni mwena ũrĩa ũngĩ tũkĩrĩ na mũruna wakwa kwenda amũgeithie coke tũgĩthiĩ na mbere. Ya niĩ gagĩtwo Timo Castro tũgagĩcokia ngatho nĩ inyuĩ mũthiaga na mbere na kwĩrorera na niĩ ndĩmũhoyaga angĩkorwo ũrerorera video citũ na ndũrĩ subscribe ngakũhoya subscribe na ũhihinye notification bell nĩgetha tũkĩ-upload video ũgakorwo wĩ wa mbere na kwĩrorera na toguo Nedi akĩmwĩra twĩna pastor na tũrenda tũhe rũgano rwake wega tondũ nĩ rũgano we rũgathiĩ ũrĩ mĩtambo reke tũmũnyite ũgeni nĩgetha tũkorwo tũkĩaranĩria nake. Karibu sana. Thank you mũthikĩrĩria wakwa njĩtagwo Pastor Israel Yohana njendete rĩtwa rĩu rĩhũthũ pastor ona gũtuĩka kwĩna arĩa makĩnjĩtaga bishop tondũ no na ũngĩkorwo wĩna makanitha makĩria ma 10 kĩndũ kwĩna arĩa magũgwĩta bishop tondũ ikĩrega rĩtwa rĩu bishop taito na nĩ ngoretwo ndĩ mĩtambo-inĩ mĩingĩ mũno na ngĩaragĩrĩria ũhoro wa maũndũ marĩa marahapeni makanitha-inĩ na marĩa marahapeni kĩrĩa bũrũri-inĩ wa Kenya na mũno ndĩ counselor wa youth nĩ njaragĩria mũno maũndũ makonainie na youth no mũthenya ũmũthĩ ndĩ haha nĩ ũndũ wa story yakwa kũrĩa Ngai akĩndutĩte na harĩa anginyĩtie hagũciarwo njiarĩirwo TZ Tanzania kũndũ gwĩtagwo Mwanza koguo reke njuge Gĩkũyũ rĩ menyete nĩ ũndũ wa gũkorwo ũrata kana ndũgũ na Agĩkũyũ magatuĩka rĩu nĩo rĩu magatuĩka nĩo arĩ aitha witũ na brother ciakwa tondũ nĩo rĩu makĩnyitire mũtũrĩre wakwa na hinya
na nä mandeithätie må no må tå rä-inä wakwa må tå rä re wakwa reke njuge nä ndeithätio nä agä kå yå kuma ndä mwana må nini kuma rä a ndokire rä u ndaumire street-inä agä kå yå nä o manyitire rä u niä ndagä tukire mwana wa må gä kå yå na nä kä o rä u ndabatithio rä twa makä njä ta Karanja rä u ndä å gä kå inä manjä taga Karanja no rä a kå rä a Tanzania njä tagwo Israel Yohana Kayanda rä u nona må gä kå wa thä inä kuga Kayanda rä ugaga atä umire gwä tagwo Karanja koguo rä hau nä guo ndabatithĩirio rä twa Karanja handå ha Kayanda rä u nä guo njä tagwo rä u agä kå aingä menjä taga Pastor Karanja ndĩrenda ũtũhutĩrie karũgano wekorire atĩa street-inĩ nĩgetha rĩu tũthiĩ tũkĩmenyaga ũhoro wa ũrĩa nginya waumire street-inĩ rĩu rĩ mũtũrĩre wakwa reke njuge nĩ gwetetwo mũtũrĩre mũritũ mũno tũkũguo njuga niĩ nanga nĩ ndarigĩirwo kĩamba kĩnene mũno nĩ Ngai mũtũrĩre-inĩ wakwa tondũ niĩ ndĩ mwana mũnini kwĩna ũrĩa mũndũ ekoraga moko-inĩ ma mũciari akĩmenyaga ũyũ nĩwe mũciari wakwa ũgakora ũĩ rĩu ũyũ nĩ mũciari wakwa biũ ũnjiarĩte no gũkinya handũ ũkona rĩu rĩ ihera rĩu rĩ nga nĩ rĩaingĩha mũno nĩkĩ gĩgũtũma rĩu ũkorwo nĩ ndĩraherithio thĩinĩ gatagatĩ wa ciana ici ingĩ tondũ nĩ ndakoraga rĩu maita maingĩ ndĩ mwana wa mĩaka 6 ndokagĩrio kĩndũ thaa kenda ngathiĩ ngakama nĩguo thaa kenda ndatwarwo gũkama na ndĩ na mĩaka igana 6 thaa kenda cia ũtukũ nĩ ngũthiĩ ngame arabu nĩ ũkuona ndarĩkia gũkama rĩ nĩ ngũrutithio mawĩra maya mangĩ mothe njoke rĩu tondũ gũtiakĩrĩ na maĩ tene gũtiagĩkoragwo na mĩberethi maĩ magĩragwo rũĩ rĩu nĩ ngũheo tũbũyũ tũtũ tũnini ngĩre maĩ njihũrie drums ciothe nĩgetha ng'ombe ciĩke atĩa cione maĩ ma kũnyua nao mone maĩ ma kũhũthĩra nyũmba koguo nĩ ndekorire ndĩ hatĩka-inĩ ya maũndũ maritũ mũno thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa ona gũthiĩ cukuru kwarĩ thĩna tondũ nĩ wakinya ona ihinda rĩu gũgatuĩka rĩu ng'ombe itirĩ maĩ rĩu handũ ha gũthiĩ cukuru rĩ ingagĩre maĩ kona rĩu niĩ ndĩrokĩra kĩndũ thaa kenda na gũkoma nĩ kĩndũ thaa ithano rĩu mũtũrĩre ũcio no wagĩtũhire mũno gũgĩkinya hĩndĩ atĩ mũndũ ũcio warĩithagia ng'ombe gwakinyire hĩndĩ nake akĩgoma tondũ mũtumia ũcio nake arĩ ta mũkoroni nĩ kwĩna atumia arĩa makoragwo maikarĩire athuri matiaragia rĩu mũthuri arĩ mũndũ mũhoreri mũno rĩu mũtumia nĩwe waragia maita maingĩ kũrĩa ũguo na angĩaherithirie mũndũ mũthuri ndarĩ na ndekaga ũndũ nĩ gũkira akiraga rĩu nĩ wakinyire handũ mũrĩithi wa ng'ombe agĩthiĩ rĩrĩa athire rĩ gũtuĩka niĩ nĩ ngũthiĩ gwĩka atĩa kũrĩithia nĩ niĩ gũtwara ng'ombe cithiĩke atĩa nĩ ngũthiĩ gwĩka atĩa kũrĩithia gũcirĩithia no ndirikana hĩndĩ ĩyo rĩu nginyĩtie mĩaka 7 mwana wa mĩaka 7 na ng'ombe nĩ makĩria ma 50 na kũrĩa ndĩrathiĩ kũrĩithia rĩ ndĩragerera gatagatĩ wa mĩgũnda ĩna mbembe rĩu na ngĩthomerwo ngĩrwo ng'ombe icio ũmenyere na ng'ombe ĩno mũreke atĩa ndĩkaigire mũgũnda mũtarĩ warĩithia ng'ombe rĩngĩ rĩ wĩra ũcio nĩ mũritũ niĩ ndaumire na ng'ombe ona itakinyĩte handũ ng'ombe ingĩgĩthiĩ mwena ũyũ ingĩgĩthiĩ mwena itonya mĩgũnda-inĩ yaku ingĩmenya rĩu nĩ gwathũkana andũ arĩa mageraga bara nĩo mandeithirie na after kũndeithia rĩu tue ng'ombe icio nĩ ciarĩte hakuhĩ eka ya mbembe na nĩ gwathũkana o rĩmwe gũthiĩ nacio rĩu gũcoka rĩ ndarĩagwo rĩu ndĩracoka kũ tondũ riboti nĩ gĩkinyire atĩ ng'ombe nĩ ciĩkire atĩa nĩirĩ mbembe ciene rĩu nĩ mũthenya ũcio na ndiacokire inũkire niĩ no andũ ndethire mandeithie kũinũkia ng'ombe rĩrĩa ciatonyire compound ũguo na niĩ ngĩetha ndathiĩ na ngĩetha kũndũ gwa gũikara after 3 days ngĩona rĩu rĩ mũciĩ nĩ mũciĩ tondũ kũu nĩkorwo ndĩkĩũĩ nĩ mũciĩ na ngĩcoka kũu ona itakinyĩte gate-inĩ ndatharanĩirwo ndĩ hau gate-inĩ rĩu gũkinya harĩa ũguo rĩu gũkinya rĩu compound-inĩ harĩa rarigĩtwo
ngahuragwo na kiria ngahurwo na waya soko thigi ngahurwo na thigi ngahurwo na miti ngahurwo na cuma. Rĩu that process nĩ harĩ na kĩndũ gĩtagwo kĩnyũi kĩrĩa gĩbuthu nĩkĩo atumia atene matiarĩ athomu nakĩo kĩnyũi kiuga kĩneka magũrũ mwĩrĩ wothe ngĩrengwo na kĩnyũi kĩu gĩbuthu. Imagine kĩnyũi gĩbuthu rĩ ũngĩrengwo nĩ kĩnyũi gĩbuthu that means automatically nĩũtaga kũdevelop kĩndũ gĩtagwo tetanus na kĩgĩa na tetanus mwĩrĩ wakwa wothe rĩu mwĩrĩ wakwa wothe waihũire ironda ta cia Lazaro. Yani kĩro kĩnyamũ kĩimbaga ũguo gĩgatũrĩka kahana kĩrima mwĩrĩ wakwa wothe wahanaga nyama harĩa ingĩigĩrĩirwo onokorwo nĩ ũrĩrĩ nyama igatigwo hau. Rĩu mũtumia ũcio akĩona rĩu nĩ ndathũkia kĩũrĩrĩ wake akĩnjethera gakũnia akĩnjigĩra handũ mũrango-inĩ. Nyũmba nĩ ikoragwo na mĩrango ĩrĩ, mũrango wa mbere na wa thutha, na nĩ ũkĩrĩ mũrango ũrĩa ũhũthĩkaga mũno nĩ mũrango wa mbere, wa thutha ndũhũthĩkaga mũno na ndũhingũragwo maita maingĩ. Akĩndwara mũrango ũcio wa thutha korido-inĩ akĩnjarĩra hau gakũnia na akĩhe kamũrĩngĩti katarĩ gĩcungi gwĩ thĩinĩ atĩ nĩũrona nja. Hau nĩho rĩu nĩndakomaga. Rĩu mũrimũ ũgĩthiĩ na mbere na kũndĩa. Imagine nĩ ndarĩ na kamwĩrĩ we no kwĩna hĩndĩ ndĩgwakinyia atĩ mwĩrĩ ũcio wahana hatarĩ gabaibũ gaka ũguo ga kamera nĩ ũndũ wa kũhĩnja na mwĩrĩ ũcio rĩu ũhana nyama theri. Nĩ harĩ na mũtumia ũngĩ, mũtumia ũcio nĩ anjiguagĩra tha mũno tondũ nĩ amenyaga mũtumia ũcio ũrĩa ahana. Rĩu nĩ ehithaga aoka akanjoya akandwara gwake akahe irio na akanjĩra wakinya kũu ndũkauge nĩ warĩa kĩndũ tondũ nĩ amenyaga maita maingĩ kũu niĩ nĩndararagĩra. Rĩu mũtumia ũcio nĩ agĩte kũnyona about kĩndũ 3 months. Imagine hingĩirwo handũ mĩeri 3 ndĩ mũrwaru gũtirĩ thibitarĩ ya mũndũ ndĩrathiĩ. Mũtumia ũcio gwĩciria nĩekire ũthuthuria akĩrwo mwana ũcio rĩ nĩ mũrwaru na hingĩirwo harĩa thutha tondũ nĩmakĩoĩ mũtumia ũcio mamwĩtigĩrĩte mũno magĩteima mũthenya ũngĩ aumĩre ndiũĩ kana nĩmathĩte mũcemanio kana kĩ. Agĩũka acemete na atumia arĩa angĩ na makĩnjĩta rĩrĩa manjĩtire rĩ ngĩtĩka na ngĩũrio nĩkĩ kĩũru ngĩmera niĩ rĩ niĩ ona nĩgũkua ndĩrakwĩra gũkũ tondũ niĩ ndarwarirwo. Nĩkĩ gĩkire niĩ kũrengwo ndarengirwo nĩ tũnyũi na mwĩrĩ wakwa ũgĩka atĩa hatarĩ gũbutha ũrabutha. Makĩmomora mũrango rĩrĩa atumia makinyie nyũmba kũndora ũguo marĩraga maitho maugire mbu kugĩrĩria mbu ndoyanĩirwo ihenya na ngĩtwarwo thibitarĩ-inĩ. Ndaikarire thibitarĩ mwaka mũgima 1 full year ndĩ thibitarĩ. Rĩu ndarutwo thibitarĩ-inĩ rĩ nĩguo manjũririe rĩu rĩ ũgũthiĩ kũ rĩu niĩ ngĩmera tondũ kũu nĩndĩracoka rĩ ona kaba mũthi mũndeke street-inĩ nduĩke cũkũra ndiũĩ kana nĩndehoyagĩra gũtuĩka cũkũra ihinda rĩu. Rĩu hena ũmwe warĩ na rĩciria akiuga tũmũtware children's home kũu nĩkuo ndatwarirwo. Rĩu niĩ ndaikarire children's home mũno ya kũndũ gwĩtagwo Dodoma na nĩ kwarĩ na father mũthũngũ. Father ũcio mũthũngũ nĩanyendire mũno na gũkinya handũ ona akĩndua mũndũ altar boy. Rĩu mũthenya ũrĩa okire Kenya kũndũ gwĩtagwo Migori rĩ tondũ nĩakĩnyendete mũno rĩ anduaga ta mwana wake. Rĩrĩa okire Migori ndadigire TZ tũkathiĩ nake Migori ũguo nĩguo ndokire Kenya. Rĩu ndakinya Migori rĩ ndaikaragire mũno children's home nginya ihinda rĩakinyire mũthũngũ ũcio gũcoka Rome. Acoka Rome nĩguo andigire moko-inĩ make ma Africans arĩa matarĩ na tha. Rĩu ũrĩa ndatigirwo thĩ wake arĩ Mũjaruo rĩu akĩnjarĩria na kĩnjaruo na gĩthweri kĩa Ũjaruo akĩnjĩra sasa we baba yako nimeenda sasa wewe kama baba yako nimeenda wewe si special wewe ende wapi leo watoto wengine iko huko. Rĩu ngĩcokio kũrĩa rĩu kwĩ ciana ici ingĩ na kũrĩa gũthini rĩu tondũ nĩndakĩmenyerete ndarĩaga meals ndarĩaga meal 5 ndĩna father ũcio. Ndarĩaga kĩroko nganyua gacai na tũmatumbĩ thaa 4 ngacoka nganyua gacai thaa 7 ngarĩa karanchi heavy thaa 10 nganyua gacai na thinacara rĩu ndarĩaga meals 5
ndaruta ku kwa mili ithano gitwaro kundura heo mili imwe ndakenda kamuvugwa ndaheo kaithio kani na nĩ thakenda ngĩona rĩu ihera rĩigu nĩ eka atĩa nĩ ndambĩrĩria kũhera ta ũrĩa ndaheraga na kũrĩ ũguo rĩu ngĩciria nĩ harĩ rĩciria rĩmwe rĩanjirie tondũ rĩrĩ kwĩna ciana ciaumĩte kũu no kuona ciana icio nĩ maroka nginya harĩa fence-inĩ makamonagia mbia not ũrĩa anja kũrĩa nja gwĩkwega kamoragia mbia icio marutagwo huko ni kuchokora huko mali huko nje mali ni mingi kuona rĩciria rĩu ya kuma street kĩrĩa children's home na ngĩũra ngĩthiĩ street-inĩ kũu nĩ kũndekorire street-inĩ rĩu ndambĩrĩirie ũhoro wa street boy kũndũ gwĩtagwo Migori na nĩ wĩcũkũra gũ-travel hinya tondũ nĩ ũhotaga gũ-travel ndaumire Migori na ngĩcuĩrĩra kĩrori kuma Migori ngĩthiĩ Eldoret ndaikaranga Eldoret ngiuma Eldoret ngĩthiĩ Naikuru ndauma Naikuru nĩguo ndokire Nairobi na ngĩũka ngĩikara kũndũ gwĩtagwo Mũtindwa kũu nĩkuo kwarĩ base hau Outer-ring hau nĩho harĩ base na ngĩikaraga kũu na ngĩkĩona kairĩtu kega we karĩ kega o kũu street-inĩ ihinda rĩu wĩna mĩaka igana rĩu ndarĩ na mĩaka 20 hau mĩaka 20 ũguo ngĩona kairĩtu kũu street-inĩ kenda rĩu nĩ ũkinya ihinda twĩ street-inĩ rĩ nĩ ũkaga onawe ũgatuĩka fame ũgatuĩka onawe nĩwe kuga tondũ rĩ monetization ũkaga rĩu ihinda rĩa mbere no wĩkũmenyeka rĩu ũngĩmenya rĩu kĩrĩa area ciothe cia kũrĩa street-inĩ rĩ atĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩkũhutia tondũ niĩ ndowaine na cokora ciothe cia kũrĩa gwĩtagwo atĩa nĩ kũrĩa gwĩtagwo Marigiti cia kũrĩa gwĩtagwo nĩ Kĩbĩra nĩ ndowaine cokora icio ciothe tondũ niĩ ndokire na ngĩgĩa na base yakwa na ngĩtuĩka base commander no base commander rĩ wĩ base commander gũtuĩka atĩ area ĩyo rĩ gũtirĩ cokora ũngĩkũhutia we nĩwe ugaga na nĩ ũkũhota rĩu gwetha nginya handũ gakomandaga cokora ici ciothe ikorwo ci thĩ waku that means we tu ũrĩthiaga gũcokora acio nĩ marĩthiaga gwĩka atĩ magacokoraga makaiyaga waru makaiyaga kĩ magakũrehera we rĩu we rĩ nĩwe ũramagitĩra mũndũ ahutio kũrĩa rĩ agoka akariboti gwaku ariboti ũcio wa mũcogotha ona okorwo eku egũthiĩ kũgĩrwo ku na akarehwo base ĩyo nĩ kuga nĩ punishment ĩrĩkũ egũgĩka atĩ ekũheo nĩ gwake nginya tũirĩtu tũkaga na kĩrĩa twacogothagwo na kũrĩa ũguo rĩu tuothe tũgoka mwena ũyũ ngeka atĩa katũgitĩra nĩ commander base commander na rĩu kũu nĩ ũkuonagia tũirĩtu twega tũthaka nĩ ũkuona rĩ mũirĩtu ũyũ rĩ maybe aikaraga na mamawe maybe agĩtuĩka mũrebi ĩtuĩka mũndũ ũtarĩ na mĩtugo mĩega nginya ona nĩ kũrĩpwo marĩpagwo makora rĩu magoka street-inĩ rĩu base-inĩ yakwa nĩ ndarĩ na tũirĩtu hakuhĩ ta 20 rĩu ndingĩagire tũthaka hau ngauga aya mũndũ ndakamahutie nĩeko rĩu gatagatĩ wacio rĩ nĩ ndaugaga na kwĩna arĩa matangĩahutirio nĩ mũndũ ta tano ũcio acio nĩakwa na nĩ mamenyaga aya rĩ ona acikora acio angĩ mauga hawa ni makomanda mazi hawa huyu ni msupa komanda na ahutie kũrĩa ũguo ngaheo report na ihenya mũno na nginya nĩ akũheo nginya bodi nĩ ngũmũhe nginya bodyguard cia kũmũrangĩra wacio cukũra acio mekũ rĩu rĩ that process ndakĩgire na kamwe rĩu ndakendire mũno na ngĩgĩa nako twana tũigana twĩrĩ mũrĩ street-inĩ street-inĩ kĩrĩa twana twega mũno bata mũno nĩguo ndamenye nginya ona street-inĩ na tũmahikanagia na kwĩna family cio kũu ũndũ kona mũndũ anyitĩte kana kũu nĩ ũkũmũcogotha mwene no wamona ũguo nĩ makoragwo makĩrangĩrwo rĩu kũrĩa street-inĩ nĩ kũhanaga atĩrĩrĩ kĩndũ ta ũici rĩ ta ũici wa waru mũndũ nĩ agũthiĩ aiye waru ũrĩa ũkũ hau na ndũngĩmenya
gwikaga atiriri mundu oyaga kamuti nona kamuti uguo agathecera tumhena tumishima sharp muno akaumira mwena uyu kaumira mwena uyu kaumira mwena uyu riu ri eko uguo no gwika atia no gwika uguo akarehe uguo na thutha uguthite uguo ri ekumana wa uta 10 uguo gaciroria mwena wake wa thutha kwina andu amoko nimekuoya na ihenya muno warucio daika nini irebenere ihura riu surviving skills ya kuria wikire ari ngimenya go survive street ni ndo ngienda kuma street ku ni twamenya nginya guthondeka pia ni twamenya nginya kuria riu thigari ciukagira menya thigari ciukagira haha tondu ona thigari ni moe ti kundu guothe mathiagira ni mamenyaga gacira gaka agera ni gucamania na cukuraithia nene tutindaga kumenya muthigari no asa tondu muthigari no mundu koguo na mucingo cio wake ri ni kumutaima wega na hena kirubao twekagira haha uguo ona ena mucinga umunyite uguo na kirubao ni ekurekio kuu twari na kinya micinga mingi muno kuguo uguo na riu muthigari angiaborirwo kairia kau kamutitwo ndego kari tukiri haha ni mwakorwo mukihikania na ni mwagĩa twana twĩrĩ hihi kĩhiko kĩanyu nĩ gĩgũthiĩ na mbere na ũka nginya gũkorwo kiuma street-inĩ ndiu ri kuma street-inĩ ri reke tuge atĩrĩrĩ nona ũngĩruta nyoni gĩthaka ri no mĩrehe mũciĩ ĩngĩigua nyoni cia gĩthaka nĩirahĩtũka nĩendaga kamũgambo kau nĩgatũmaga nyoni ĩkaririkana kũ kũrĩa gĩthaka koguo niĩ ndĩ street-inĩ ri nĩ gũkaga makurusĩti na no icukura nĩ cukura ho wa kũdanci ri tondũ ũgĩkorwo wĩ haĩ ri ko nyuĩte ngamu gũtirĩ ũndũ mũnene wonaga koguo kurusĩti nĩ wona nĩ ũraina mũno gũkĩra ũrĩa ũrũkĩra arĩa angĩ na gwetwo andũ a kũhonoka inyuĩ nĩ inyuĩ mũthiaga hau mũrĩ a mbere mũkoya moko nĩ mwĩka atĩa nĩ twahonoka na ti kũhonoka mũkĩhonoka mwendaga kuga ũguo mwahonoka nĩgetha mũheo nguo na iratũ na irio koguo nini ndehonokithagia maita maingĩ mũno nĩgetha heo irio koguo tondũ ingĩahonokithagia nĩ ndahonoka rĩ njũĩ hau ũguo nĩ ngũthiĩ maybe tũgũrĩrwo tũirio tũheo tũirio twega after that nĩtũkũheo nginya nguo rĩu nĩ cukura ona ũngĩthiĩ ũmũhe ũmũhumbe mwĩkĩre nguo njega bas nĩ gũikaranga ndagĩka nini na acoke kũ okũu street-inĩ koguo niĩ nĩ ndarĩ na tũmĩtugo tũu no mũthenya ũmwe biũ nĩ ndatire itua rĩa kũhonoka na ngĩhonoka biũ rĩrĩa ndahonokire biũ rĩu nĩguo rĩu twaigwo na bamĩrĩ yakwa tũgĩthiĩ tũgĩikara kanitha-inĩ na tũkĩheo kanyũmba tũrĩre ũkĩambĩrĩria kwagĩra wee tondũ ndirikanaga kwĩna hĩndĩ ndagũrĩirwo nginya tũthuti nĩ kanitha wee cukura ekĩrĩte tũthuti wee wathiĩ kũrĩa ũguo hana pastor ona wathiĩ kanitha-inĩ ndũkĩheagwo thuti atĩ ĩrakũigana ũraheo kĩndũ oversize rĩ bata nĩ thuti maita maingĩ twaheo mathuti oversize mũndũ akohagĩra rĩrĩ haha ũguo nona rĩu gĩkundo haha ũguo wee kĩgoti nĩ kĩa andũ atatũ no wee waigua wĩ mbere mũno wĩkĩte gĩthuti rĩu nĩ ndaikarire kũu ũguo na ngĩonanga mũturia ũyũ wa kanitha ti mũru no ningĩ nĩ ũndũ wa bamĩrĩ rĩ ngwĩciria maũndũ ma bamĩrĩ rĩ at least nĩ ũkuona kwĩna tũmahitaji tũingĩ na ngĩreka njethe kĩbarũa tondũ ho wa kanitha nĩ part time tondũ mũno mũno niĩ ndarĩ mũthaki wa keyboard tondũ ndĩkathoreki nĩ ndahũraga kĩndũ gĩtagwo piano rĩu ndacoka ũguo ndakĩhonoka nĩ ngũthiĩ njĩke atĩa hũre piano koguo niĩ ndahũraga piano rĩu mũthenya ũmwe thiĩte kĩbarũa rĩ nĩndirikanaga nĩ hau kwarĩ kũndũ gwĩtagwo Mirema nĩ Kamiti Road Mirema Road nĩ hena kĩharũrũko kiumĩte hau Mirema Drive ikũrũkĩte ũguo sharp very sharp ndĩ hau rĩu ithuĩ twarĩ na ngari nĩ gũthiĩ twathiĩ kĩbarũa ndĩ kanitha-inĩ gĩtĩ kĩa mbere kĩrori nĩ kĩ Bedford kiumĩte kĩrĩma-inĩ gĩkũngĩte gĩtarĩ mburĩki
ndakiona ile haho uguo kanisa ni tukahũrirwo uguo pa tukifuja hau uno goda fujikire magũrũ merĩ na spinal cord yuto hau ri ndatwarirwo Kenyatta ni ndaikara nginya mwaka mũgima ndi Kenyatta na imagine wewe Kenyatta ndũrĩ na brother ndũrĩ na sister ndũrĩ na mũciari ndũrĩ na uncle no we hau Kenyatta ti mũndũ okaguona no kimenya tondũ mũtumia wakwa arĩ cukuru arĩ na gũcukura gũtirĩ ũndũ mũritũ ona arĩ survivor rĩu nĩngĩacoke one mũthuri wake nĩaunĩka magũrũ rĩ aunĩka spinal cord rĩu akeyũria atĩrĩrĩ ati mazee ni wewe mazee ni wewe ni wewe kwa hivyo wewe sasa wewe umedate wewe umedate tonyo kile kiona fiu magũrũ mekate ni maunĩka spinal cord demo nginya ngingo demo tondũ mũtumia wewe umedate na hĩndĩ ĩno atanathiĩ rĩ mũtaneka accident rĩ nĩ maumĩte street-inĩ na rĩu moikaraga wega ta family no thutha wa kĩrĩa rĩ thutha wa kunĩka magũrũ na ndĩ thibitarĩ rĩ okire kũnyona mũthenya ũmwe anyona mũthenya ũmwe rĩ ndĩndũkĩũĩ mũndũ ekuma street akoragwo mauga atĩ nĩ roho juu roho juu mũndũ ũtamakio nĩ anything ndonire tarĩ tondũ kũrĩa nja nĩakĩonaga thuri ana maybe kĩrĩa rĩ na nĩakĩmenyete nginya gwĩthamba na gwĩkĩra wega na tondũ akĩrĩ kairĩtu kerũ ũguo rĩu tũmarĩ mũtumia mwerũ nĩkĩ nĩ magambo mũtumia mwerũ nĩ magambo nĩakĩmenyete gwĩkĩra rĩu akahana smart rĩu tondũ nĩakĩrũgamagio nĩ matereba na kĩ akĩmenya rĩu arĩ miji kemenya rĩu ũyũ mũthuri thĩ tondũ nĩatuĩka kĩonje rĩ rĩu nĩ tũbotaga na kĩonje kweli ethire mũndũ na ndaika mũno tondũ nona mũndũ ta ũcio nĩ mũndũ mũthaka ti mũndũ wa gũtinda agĩte time nĩatuĩrire mũndũ na ihenya mũno na ndirikanaga ndĩ thibitarĩ-inĩ after kĩndũ 6 months nĩndahũrire thimũ yake yoirwo nĩ mũndũrũme mũndũrũme ũcio no wanjirie ciugo ici akĩingĩra kufa polepole wewe wachana na sisi wewe mwanaume kufa polepole wachana na sisi unaona ndĩ thibitarĩ-inĩ nĩnderwo kufa polepole mũtumia ũcio nowe mwĩhoko wakwa ndirĩ na brother ndirĩ na sister ndirĩ na mũciari ingĩhota kũrĩrĩra ciugo icio gwĩciria nĩ ciatũmire njigue ruo mũno na ndarĩrĩire mũno ndĩ thibitarĩ ndaugire mbu nyendĩ thibitarĩ-inĩ na tuge nĩ ndarĩ na ihinda rĩritũ mũno na imagine mũtumia waku we nowe mũndũ wa hakuhĩ igũrũ nĩ kate nĩ andiga ndaikarire thibitarĩ-inĩ we tondũ ndaikarire thibitarĩ-inĩ kĩndũ mwaka mũgima nĩkĩũĩ thibitarĩ-inĩ mathibitarĩ maya ma kawa ta Kenyatta rĩ no mathibitarĩ tu ma kawaida atĩ korwo ndũrĩ na mũndũ wanyu wa gũkwang'ĩra rĩ ti mũndũ kwang'agĩra ũgũbuthĩra hau tondũ nĩ ndirikanaga ndaikarire na plaster kũgũrũ nginya magũrũ macio makĩambĩrĩria gũbutha na ngiuma thibitarĩ ĩyo rĩ gwĩciria ndarutirwo na gĩ-plaster kĩu ti ũrĩa andũ makĩrutagwo atĩ mũndũ no agĩcenjio plaster niĩ ndarutirwo na plaster na kũrĩa ndagĩtwarirwo tondũ ndakĩrĩ o mũndũ wa street rĩ ndi kũndũ kũngĩ njũĩ niĩ ndamerire thiĩ mũndige handũ hana na kũrĩa mandigire nĩ kanyũmba ndakomborete no naigua rĩu ũyũ ũkombora nyũmba after 1 year rĩ ũreci nĩ ũkũmĩkora niĩ ndacoka hau rĩ ndacokire na ngĩmera njigai ha mũrango-inĩ kĩnjiga mũrango-inĩ na magĩthiĩ tondũ nĩmakĩndiga na wheelchair rĩ rĩu nĩ Ngai andeithie rĩu hau nĩ gwakĩ na neighbor ũmwe hau no warĩ o hau ciake nĩ mathamĩte no Nairobi mũndũ aikara mĩeri 3 agathama
na kwina aria nginya matari haga nyumba Nairobi endaga aikara mieri iri agathama ari ha mweri umwe aikara mieri iri free agathama guo andu aria hau manjui gwicia ari mundu umwe na akihurira mwene broti oka nigo ndamenye nginya ona arume ri ni makona tha tondu mwene broti andorithio uguo akiruta gitambaya igura maithori kijira ni we na nginya nduri na mundu wanyu nginya ri mundu witu ri ndauta kuna ni mundu wakwa ni ndari ocukura na kuria na hari na kanyumba gathito hau uguo niko karutiro indo ciothe nake njikira urithe hau na gita ni basi akimera ri mundu uyu ri ni witu turi othe ndiu ni kiaga gukari we no uruge gacuru no uruge gatima wiki atia umuhe no riu thina uria wakiri munene atiriri ona neighbor makiheaga irio ri ni neighbor uriku ucio riu ungihota kwiyumiriria ni akunjoya andu are kioro na ajokie nyumba ndu kuno ocio ni muritu muno mundu mugima umwe mutware kioro coke mucokie nyumba kuko kwina aria magiririe no ni maginyire handu makirimo tondu makiri andu wa kawaida mundu wa thiri ni kinya handu akanoga nigo cio ni makinyire handu na makinoga mari othe ndikana kwina ihinda ndaikarire nyumba hakuhi ciumia igiri utari mundu uratonya thiini wa murango ucio kana kuringaringa ciumia igiri ni no kuga mbungeta na gutiri mundu weka ate uranjitika na imagine kwamba ati ni hau njikarite uriri-ini ri ngia kwiyukiria hau ri gukabata munini ni hau gukabata munene ni hau na imagine 2 weeks ndiathi bata wothe ni hau riu urire wakwa gwiciria no hanie ta sewage on to ndingihota kwiyukiria ni undu wa kiwa spinal cord ndage na ihinda riritu muno ndi hau uguo na nginya ni ndaririre Ngai na ngira Ngai kautanginjeheria thino kautanginjoya nyume ihera-ini riri tondu ni riri ihera ri kana riatuika too much Ngai kautanginjoya no reke tuga atiri riria wiraga Ngai oke akuoye ri gwiciria anga niguo thiku ciaku cia guikara ciongerekaga tondu ndingĩahotire gwiciria ati no njikare 2 weeks nyumba-ini ndira fast na ndiraria no ndiri hau nyumba-ini riu niririkana after those 2 weeks ni hari muiritu autaga wira wa kiria utaga wira wa nyumba wira wa nyumba kiria broti ino yo no riu yari nyumba ya gorofa iguru riu muiritu ucio gwicirie ni igwire hena mundu murwaru kuria uguo nyumba gutiri mundu muonaga gutiri mundu thia kuu thiini mundu ucio no kuga ugaga mbu riu muiritu ucio kiuga reke one mundu ucio ugagira mbu kuu ni mundu hana ate no riu ona murango ndingiahingire murango riu ndakihinga atia riu na ndingihota gukinya uria watigirwo riu mundu maybe oka gucokeria aigua kimuruki kuu ageka atia agacoka akahinga murango ucio na muiritu ucio ni akire akihingura murango ucio riria ahingurire murango ucio na akindora uguo muiritu ucio arerire akiuga mbu na akiugiriria akiuria atiri kai gutakona andu metha thino ati mundu uyu no akuire nyumba na hatiri mundu ungimuteithia no amenya muiritu ucio arerire nginya angituma ona ni mwene kira maitho ndarerire ni undu wake muiritu ucio aingirire nyumba na aingira nyumba ri ni etire andu niguo ndamire kweri Ngai rimwe ni ahuthagira andu ta araika ni etire airitu ake arata ake na magiuka makinjoanira na makinjiga thi na muiritu ucio reke njuge yani undu uria muiritu ucio ekire gutiri mundu ungiahotire gwika uguo tondu muiritu ucio ni okire na akiruta marithi macio mothe mena mai mena ki na githia kihura
ucio ti sister yakwa ti kiria ati ti my relative ati kiuga ati nĩ my relative ũngĩnjiguĩra tha no nĩ mũndũ tu yani Ngai arehire ta mũraika agĩcoka akĩoya maũndũ macio mothe agĩka atĩa agĩthiĩ akĩmahũra na akĩruta nginya makuo marĩa ndarĩ namo na agĩthambia imagine agĩthambia ti sister yakwa no nĩ athambirie mwĩrĩ na akĩoya marĩrĩ macio mothe agĩthambia na kumania mũthenya ũcio rĩ ndagĩte kĩ mũraika wa kũndũra mũirĩtu ũcio no yakĩrĩa nĩetagĩra arĩa mwandĩkĩte mathi wĩra rĩ akahitha gacũrũ akandehera kana gacai na tũtothi akandehera korwo nĩ ranji akahitha kamũcere akandehera rĩu ndamenyire rĩu nĩ ndagĩa na mũndũ wa kũhe kĩndũ ta breakfast na kĩ na ranji tondũ hwainĩ ndakĩandeheire tondũ ene wĩra nĩmekuo mũirĩtu ũcio nĩ atuĩkire ta mũraika kũrĩ niĩ na nĩ andeithirie ihinda rĩraihu mũno nĩandeithirie ihinda rĩraihu na nĩwe wanyũmĩrĩirie akĩnjĩra nĩ njũĩ mũthenya ũmwe Ngai ũrĩa ũririkanaga andũ nĩ arĩkũririkana mũthenya ũmwe we haha nĩ atĩ andũ makuona ũguo makona mũndũ mũkuo nĩ njũĩ mũthenya waku nĩ wakinya Ngai oke akwehererie maũndũ maya mothe na mũirĩtu ũcio nginya nĩ andutire nginya kũhoya na twahoyaga nake ngaigua ma kweri ndagĩa thayũ no nĩ gwakinyire ihinda tondũ plaster njekĩtwo plaster kuma kũrĩa nginya haha na nĩ gwakinyire ihinda atĩ rĩu niĩ ndaigua gwĩthũa na gũkũ ũguo haha hena plaster no ndaigua gwĩka atĩa gwĩthũa na kũrĩa ũguo rĩu ngarigwo gwĩthũa atĩa no rĩu imwana ici cia kĩrĩa reke nduge anona o nĩ mahũthĩkaga ta araika rĩ ndarire imwana cinjethere waya ndũĩ waya ngamĩkũnjũra wega nĩgetha ndĩthũe nayo haha ũguo rĩu ũgatonyia waya ĩyo watonyia rĩ ũgakora hena kĩronda harĩa ũkinyĩra harĩa rĩ ũgatheca kĩronda ũgacokia rĩngĩ ngiuga this is enough is enough nĩ ũkora kũgũkũ nĩ kũrabutha nĩ kũrauma tũgunyũ twa white tũraumĩra haha ũguo na wĩ muoyo tũgunyũ twa white nĩtũreka atĩa tũraumĩra haha ũguo na hĩndĩ ĩyo gũtirĩ mũndũ atĩ ũngĩhota gwĩka atĩ kwĩrutĩra akũrĩhĩre nginya kĩndũ gĩtagwo taxi gũthiĩ wĩkwo dressing thibitarĩ nĩkĩo njugaga rĩu mũndũ angĩkorwo wĩna brother yaku cokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa gũkorwo na brother angĩkorwo wĩna sister cokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa gũkorwo na sister kana mũndũ ene relative tondũ relative nĩ matekaga part nene mũno thĩinĩ wa mũtũrĩre wa mũndũ na nĩ hinya mũndũ gũkua ena relatives nĩ hinya mũno tondũ relatives mamenyaga mũndũ wa mũndũ no mũndũ ũtarĩ mwene angĩkorwo ndũrĩ na brother thĩ ĩno ndũrĩ na sister thĩ ĩno ndũrĩ na anybody kwĩna situation ĩkinyaga ũkona werĩ kaba wĩrage tondũ nĩ ndakinyĩte situation ĩyo ya kuga ya kũheana mbia thiathiĩ ngũrĩrwo thumu auga kũmeria thumu ũcio njĩke atĩa njeherera thiĩ tondũ nĩndirikana hena mũthenya ndaneanĩte mbia na ngera kamũkĩmwana haha rĩ nyũmba ĩno kwĩna mbĩa na nĩ ngwenda ũthiĩ ndũhere ndũhere ndawa ya gwĩka atĩa ya gũciũraga na ngĩgũrĩrwo ndawa na ngĩkĩrwo ndawa icio hau rĩu rĩ ndikaga nĩ mũirĩtu ũcio wecirie kũmenyanga nĩtũĩ ndawa ĩno rĩ enda kũnyua na mũirĩtu ũcio agĩũka mũthenya ũmwe akĩnjĩra atĩrĩrĩ ndawa ĩno rĩ nĩ akĩngĩmwĩra nĩ gũkũ kwĩna mbĩa kwĩna mbĩa na ndirĩ ndaigua mbĩa ĩ gũkũ rĩu mũirĩtu ũcio nĩekire timing na tondũ mĩrango ya hĩndĩ ĩyo yarĩ mĩrango ya mbaũ koguo nĩ ũngĩakĩũthĩrĩirie nja kona kĩrĩa kĩreka atĩa kĩrahappeni thĩinĩ kĩrahanĩka thĩinĩ rĩu njĩkĩrĩte ndawa ĩyo cuba-inĩ njĩkĩrĩte kĩrĩa rĩ ndawa ĩyo rĩ ngunũrĩte ndawa kũnũra ũguo ndĩmĩnyue
kionya ndake atia ndirakunura ndawa na ngĩmĩrora wega biũ na nena ciugo ndaugire kiuga Ngai rĩ reke tu njike atĩ onokorwo ndigũka gwaku rĩ no reke njĩtĩkĩrie tu nyume muoyo wa riũa njike atĩa hurũke nĩ ũndũ wa maũndũ maya ngereire. Ndageririe kuoya gatawa kau mũrango ũcio wa gũthurwo nĩ mũtumia ũyũ mũirĩtu ũcio agĩũka hurĩtie ndawa ĩyo ũcio no wahonokia na akĩnjĩra ũmenye atĩ Ngai ena mũbango mwega nawe. Maũndũ maya ũreka ti maũndũ mega, ndũkaneyũrage tondũ Ngai ena mũbango mwega thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Na reke tuge atĩ nĩ mũirĩtu ũcio nĩ wahonokirie. Haya, ũgwĩkora atĩa rĩu kĩrĩa haha wĩna thĩna wa spinal cord, wĩna thĩna wa magũrũ, ũgwĩkora atĩa ũgĩthiĩ rĩngĩ situation ĩyo yaku ĩgũka ĩthire atĩ? Rĩu rĩ mũirĩtu ũcio thutha wa kũndunya ndawa ĩyo rĩ ndaikarire hatũ na ngĩetha imwana icio njĩthe kĩndũ gĩtagwo kĩ hacksaw. Plaster icio rĩ twangĩrengire na imwana ihĩ nĩcio ciandeithirie kũrĩga kĩ plaster. Plaster nĩ twarengire na tũkĩruta magũrũ-inĩ rĩ na nĩguo ndamenyire kũgũrũ kwa mũndũ gwĩkĩrwo plaster ona kwĩna nyama nĩ ithiraga gũkahana tarĩ baibũ ya maĩ. Rĩu magũrũ macio mahanire tarĩ baibũ ya maĩ na rĩrĩa twarutire plaster mekonjire ũguo rĩu rĩ manyitirwo nĩ plaster nĩ ciehera na nĩ tũgũrũ rĩu tũhana tarĩ kĩ ndoire mĩtĩ ĩno yohagwo kĩrĩa mbũri na ngĩoha magũrũ makwa. Ndoha magũrũ macio na kĩrĩa na mbaũ icio nĩ ngĩcoka rĩu ndakoma rĩu kaigua ũkomenyere rũbaũ nĩguo you are not comfortable. Kinya handũ ngiuga rĩu enough is enough nduta mbaũ icio ngiuga ũrĩa magũrũ maikara atĩa marĩikara reke maikare. Magũrũ magĩikara ũguo na makĩhona mahanĩte atĩa mekũnjĩte ũguo. Na mũirĩtu ũcio no ũka ũthambia magũrũ rĩ na nĩguo ndamenye nginya cumbĩ nĩ ndawa rĩ athambagia na cumbĩ ironda ikĩhona na magũrũ magĩikara ũguo. Rĩrĩa magũrũ maikarire ũguo rĩ nĩguo niĩ ndaumĩrire na kĩrĩa nĩguo ndagĩa na hinya wa gwĩka atĩa wa kumagara na wheelchair. Nĩho ndambĩrĩirie gwĩka atĩa kũhunjia tondũ ndaiguire mũgambo wa Ngai ũyũ kaigua yakwa akĩnjĩra rĩrĩ ndagwĩtie nĩgetha gĩke atĩa ũhunjie. Koguo niĩ ndetirwo nĩ Ngai ndĩ wheelchair-inĩ na ngĩambĩrĩria kũhunjĩria andũ ndĩrĩ wheelchair-inĩ. Na ndĩraririkana ndahoyagĩra andũ ndĩ wheelchair-inĩ mũndũ akahona cancer. Ndahoyagĩra mũndũ ndĩ wheelchair-inĩ mũndũ akahona nginya mũkingo, mũndũ akahona nginya mĩrimũ ĩrĩa ĩtahonagwo. Rĩu arĩa mahonagio rĩ nĩguo rĩu mokaga mathia makerwo atĩrĩ kaĩ mũtangĩmenya nĩ hinya wa ngoma ũrahũthĩka tondũ mũndũ kĩonje rĩ angĩhonia atĩa mũndũ kĩonje rĩ angĩhoera atĩa mũndũ ahone. Kaĩ atangĩamba ahoe Ngai amũhonie, kaĩ atangĩamba ehonia rĩwe nĩgetha rĩu amũhonie. Na andũ angĩ makĩambĩrĩria gwĩka atĩa gwĩtĩkia. Imagine mũndũ nĩ ahona no rĩu rĩ akanjĩra atĩ pastor we rĩ tondũ tũhoyagĩra tũkahona rĩ ũrĩa kwĩhoera rĩ. Rĩu ũndũ ũcio no atũmire ngĩigua ruo mũno na kwĩna arĩa manyitire guoko na ndĩrĩ kĩonje nĩ megũka manjoe nyũmba makandehe kanitha-inĩ. Ndambĩrĩirio kanitha ndĩ na kĩ ndĩ wheelchair-inĩ na nĩ ndirikana mũthenya ũmwe ndĩ kanitha-inĩ tũgocete mũno nĩguo ndaiguire mũgambo wa Ngai ũkĩnjarĩria na ngĩigua mũthenya ũmũthĩ nĩ mũthenya waku wa gũkena, nĩ mũthenya waku wa gũthiĩ na magũrũ maku. Ndaiguire mũgambo ũkĩnjĩra rũgama ngĩrigwo rĩu rĩ nĩ mũndũ wanjarĩria nũũ ũranjĩra rũgame. Ngĩthikĩrĩria rĩngĩ ngĩrwo nĩ niĩ ndakwĩra rũgame, nĩ niĩ Ngai waku ndakũmbire ndakwĩra rũgame. Niĩ rĩrĩa ndaiguire ũguo rĩ ndageririe kũhutia wheelchair. Rĩrĩa ndageririe kũhutia wheelchair ũguo rĩ ndaiguĩte ndahũrwo shock mwĩrĩ wothe. Nĩ ndaigua ndahũrwo shock mwĩrĩ wothe rĩ nĩguo magũrũ makwa ndaigua makũnjũka, magũrũ makwa magĩkũnjũka, spinal cord yakwa ngĩkĩhana ta mũndũ ndekĩrwo spinal cord ĩngĩ na ngĩrũgama. Na imagine ndarũgama na nĩ ndarũgama biũ andũ nĩ mona ndarũgama makambĩrĩria kũgũgĩrĩria
no riu ndakinyukia step ya mbere na ya keri ngigwa muragamba ngukijira tire taigwa magoro macio uria maikate mare na ina makinyukia ringi kuruku ni wikate gukuneka ringi no kwina atumia reke tutuge atumia ri atumia no make ati no ma encourage mundu atumia ni marugamire na makiambiria koina na kwina nginya magioka makinyita guoko uka gethio guo na ngicoka uguo gethio guo na ngicoka uguo muthenya ucio niguo ndarithie maithori maingi muno thini wa muturire wa ndarithie maithori maingi muno na ngimenya kwerika Ngai ni kama maundu mamagegania ni kumane na muthenya umwe ucio niguo ndambirie guthina maguru makwa ndi ndacoka thi ringi na Ngai ucio wahonirie Ngai ucio wahonanagia noe bado honanagia nginya riu ni nyonete akihonia andu aingi muno nye ni hoyagira nginya andu me Germany ukona mundu ahoya mundu thimu-ini Germany na mundu ucio akamukira mwana ni hoyagira nginya mundu wiki UK Ngai akamuhonia ni hoyagira nginya mundu wiki nginya kundu gwitagwo atia ni France ni Canada hoyagira mundu thimu-ini na mundu etikia Ngai akamuhonia ni ringienda kwira andu ni atiriri Ngai ni wohonanagia ti mundu honanagia no ngitikia Ngai ucio witiki ucio munini no iganite na hena undu umwe Ngai angithiria akinjira atiriri nuonete andu aingi magika biacara kanitha-ini Ngai hena undu anjirire ndukanendie kindu kanitha-ini ndukanendie gitambaya ndukanendie maguta ndukanendie mai koguo maundu macio mothe ndirigire Ngai akinuona ndukanendie nithakuheire ritwa riakwa ritwa ria Jesu through that name mundu wothe uria gwitikia ritwa riu ni akuhona tondu anjirire riria mundu wetagwo Musa athondekire njoka na kiuga andu othe mundu wothe ucuthiriria njoka iyo ni agwikate ni akuhona niguo anjirire through the name of Jesus ingihoya nawe through the name of Jesus ni ukuhona na ni nyonete Ngai agikaya andu maundu manene muno na maundu ma magegania no we hau onoko we hau uguo ni orera kiria ni ranyona we hau uguo na no ko we na thina waku kugiite ihinda riraihu muno Ngai njuge atiriri Ngai hati undu uremaga Ngai ucio wahonirie ri no akuhonie Ngai ucio wa said my situation can even change your situation in Jesus name utira makania uturite muturire muritu atia kana muturire wa kuregwo muturire ucio wa kuregwo ri ni ndaregetwo ri Ngai ni atikire ni athondekire na ngituika mundu wa gwitikirika koguo na we hau murege Ngai ucio watumire nduike mundu wa gwitikirika ni agutuma wituike mundu wa gwitikirika thini wa ritwa ria Jesu utira makania ni situation ire kuragerera na ikajuge hati undu uremaga Ngai Ngai ucio ni ahotaga maundu mothe woni kinya hano ni gwatire ko we na witikio no hurire thimu tuhoe nawe ko we na witikio tondu kwina andu mahuragia na makuga pastor ndenda kuhona riu acio mendaga atiri pastor amahonie ni tini honanagia ni Jesu honanagia ko tungitari turi uja Jesu turi hamwe ri Jesu ucio ni ogwitika ate ni ogwitika koguo ni gwiciria ni ngumuhe no ndimahe namba ciakwa cia thimu na ko ni ukuhota gu support ministry yakwa ni nguga Ngai akurathime muno ko ni ukundeithia nginya kurikia kanitha no nyende kurikia kanitha gwikira tairo nginya na kuria thutha na hena tumaundu tuingi ngenda maybe no ngurire ga speaker kanitha-ini kana no ngurire ka generator ga kuhunjia no ngene muno na ni ngoragwo nginya na kiria na ciana ici Ngai andeithagia kuruta street-ini tondu kwina hindi ndari na ciana nyingi muno cia kuruta street-ini no ciana icio ni ndaremirwo nicio ni undu wa gukorwo ati ni no ni maruraga ko ndahotire kuheana NGOs homes ici ingi no ikoheana mundu hau ungindeithia ati no twakire ciana home handu na ciana icio ati ciote guteithio ri no ngene muno tondu ni njuga ni ndingihotithio no hoti ucio wa kuoya ciana riu thaa ici ni ndeithagio mwana uria ndahota guteithia ngoya mwana ucio maybe ngamutwara cukuru na ndamutwara cukuru mamuoya ri na wakayumiria mundu wa kurugama na mwana ucio na ni ngakena uguo iko wi hau maybe no ndeithie maybe kuruta mwana umwe street-ini kana cikaragire kana ithatu Ngai no akurathime
Kwa namba yako ya thimu ni 0722 744 672. 0722 744 672. Shalom. He mundu tutanarekereria muno pastor ri he mundu uroria kuma hindi yo mutumia agutigire ri mundu akoria hi ni wahikanirie ringi ni majoke hau na riu ri kajuga atiriri kwina andu mauga atiriri ati mundu ekuikania ri na mutumia acoke athii ri no wikare uguo riu ni juga atiriri angiko wina grace ya guikara uguo ri no wikare uguo no hujie kiugo kia Ngai. Paulo ni ari na grace ya guikara uguo no mundu tani ri ni ndagire grace ya guikara uguo na ni ndethire kairitu kega na gathaka muno nginya ukira karia ndakina ko kuri street-ini na turekire uhiki witu kindu ta miaka iri mihituku na newe turahujia nake haha uguo kanitha-ini na nĩ mũirĩtu mũthaka nĩ anjendire ũguo hana ona ngĩhana ũguo ndĩ na gĩthura kĩu kĩũru nĩ ũkĩ mũndũ ũrĩa arũme arĩa mena thura njũru nĩo mahikagia atumia arĩa athaka mũno koguo Ngai nĩ akĩheire mũtumia ũcio mũthaka mũno na onaga nĩ mũndũrũme ũrĩa mũthaka mũno thĩinĩ wa thĩ yothe. Wow, koguo mũndũ wĩ hau nĩ ũkũragia kĩũria kĩu nĩ wagĩcokerio na tũgagĩcokia ngatho mũno nĩ inyuĩ mũrathiĩ na mbere na kwĩrorera video ici citũ na tũkamũhoya o rĩngĩ mwerorera mũka subscribe mũkahinya notification bell mũgatũfollow kũrĩa Facebook, TikTok twĩ kũndũ guothe ihinda rĩrĩ twĩ digital tũgagĩcokia ngatho mũno makĩria. Pastor tũgũthiĩ na mbere na kwaranĩria nawe tondu wanaria ndeto iria na cigoka cikahanika no nĩ tũgũgwetha ikereka rĩu rĩngĩ nĩgetha tũkorwo tũkĩaranĩria nginya ũhoro wa Shakahola tuonete ũrĩa ũthiaga ũkĩarĩria andũ kũrĩa mitandao-inĩ na maũndũ macio magoka makahanika. Koguo nĩ tũgũthiĩ na mbere na kũmũrehera pastor nĩgetha akorwo agĩtwarĩria na tũgagĩkorwo tũkĩaranĩria nake kaingĩ na kaingĩ ũhoro wĩgiĩ ũthamaki wa matu-inĩ nĩ niĩ ndaigua ndakena mũno na tukimucokeria ngatho ni undu wa hi gukorwo agitikira gucia muturire wake iguru ria agereire na kwi mundu aragikorwo aki encourage na gikorwo hau na ni wakenio ni rugano rwake no twende ukorwo ugitwariria thiini wa comment section wa uri na ihoya na ukorwo ukiarĩria nake kuhitukira thimu namba iyo agikorwo akiheana. Ni tutagwo ni digital. Until next time, bye bye. Getoti Mokastro tunawapenda sana.